Wait. Reina Wairimo is a dancer. Yes. Seira Wairimo. Sera Wairimo. Sera Wairimo. Niki murahanania maritwa? Tondũ rĩa baba ũmwe. Rĩu baba etagwo John Nderitu na nĩrĩo rĩu Nderitu rĩrĩ mũico-inĩ. Nawe wĩ Nderitu? Nĩ Nderitu. We ndwara ikahora. Athirĩrĩ. So, inyuĩ mwĩ ciana cia nyina ũmwe? Ithuĩ twĩ ciana cia ithe ũmwe. Baba tuge baba miji thaka. Wewe niyo na tondu by the way ndura ndimuonaga tucemanagia na inyuĩ ndiciragia although nĩ njiguaga andũ makiuga he mũnafanana tũirĩtu tũ nĩ tũhanaine so mũrĩ a baba ũmwe tũrĩ a baba ũmwe moyanaga atĩa mwĩ ciana cia ithe ũmwe na ti ciana cia the same mother kĩanjiga ithuĩ tuoyanaga ta twĩ family onakorwo mami aitũ rĩu nguga atĩa mami aitũ erĩ nĩ marehaga ngũĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ ithuĩ tuoyanaga tũrĩ erĩ tũkauga atĩrĩrĩ inyuĩ mwenda kũrũa rwagai mwĩna kũu no ithuĩ rĩ tũkenderea kwendana na nokĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte wa kerĩ wakoraga kũngĩ aini maragwĩtĩra wĩra no magakwĩra atĩrĩ no kinya ũnjĩkĩre ũũ nĩguo nawe ngũhe wĩra ũyũ niĩ na Itekei ngĩmwĩra ona ndikũmwĩta na Itekei reke ndĩmwĩte Simon Mwangi etagwo Simon Mwangi ndĩmwĩre Ngai amũrathimage tondũ nĩatũnyitĩrĩire mũno na ndĩmũhoyagĩre nginya Ngai mũno akonaga mawĩra kaingĩ tondũ ona wĩra na ithuĩ tũrarĩra hau by the way ndĩmwĩre Ngai amũrathime biũ nĩ gũtũnyitĩrĩra na ndakanatũrekie o ũguo twanjanĩrĩirie tũthi tũtwaranĩte nake nginya rĩrĩa Ngai akona yes ngatho cia mwanya muno mũrori wa Gĩkũyũ Flavour Media ngũnyite ũgeni na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya muno niwe ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩrorera video citũ na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo wĩroragĩra video citũ ta subscribe-ĩte ngakũhoya na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũkorwo ũgĩ-subscribe na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra o taguo ũrakĩnyona thaa ici nĩ utuko nĩ kĩndũ thaa inya ũguo na ndĩ gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Ruiru ndarĩkia gũcemania na tũirĩtu twĩho we airĩtu mehiũragia ũguo moĩkaine ta magũtwĩra ũrĩa metagwo ndĩmanyite ũgeni makoragwo me dancers tũraranĩrie nao ngwambĩrĩria mwena wakwa wa left karibuni sana asante sana ngwenda wambe ũndarĩrie marĩtwa maku ĩtagwo atĩa okay niĩ ha marĩtwa makwa rĩ njĩtagwo Agnes Wairimo Nderitu mau nĩmo me gĩbandĩ-inĩ no andũ aingĩ manjũĩ ta Reina Wairimo kana Angel Dancer. Angel Dancer. Na Angel Dancer rĩ tũkoragwo Angel Dancers ta crew. No rĩu wĩtagwo Wairimo? Njĩtagwo Wairimo, Reina Wairimo. Reina Wairimo. Mwena ũyũ ũngĩ wakwa Worio nake habari yako? Poa sana. Wĩ Mũgĩkũyũ? Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ no rĩu rĩ gwitũ nĩ mũirũ mũno. Kwanyu nĩ mũirũ mũno ũhanaga Mũcaina. Wĩtagwo atĩa? Niĩ na njĩtagwo Sera Wairimo Nderitu kana Angel Dancer. Wait. Reina Wairimo Angel Dancer. Yes. Seira Wairimo. Sera Wairimo. Sera Wairimo. Nĩkĩ mũrahanania marĩtwa? Tondũ tũrĩ a baba ũmwe. Rĩu baba etagwo John Nderitu na nĩrĩo rĩu Nderitu rĩrĩ mũico-inĩ. Nawe wĩ Nderitu? Nĩ Nderitu. We ndwara ikahora. Athirĩrĩ. So, inyuĩ mwĩ ciana cia nyina ũmwe? Ithuĩ twĩ ciana cia ithe ũmwe. Baba tuge baba miji thaka. Wewe niyo na tondu by the way ndura ndimuonaga tucemanagia na inyuĩ ndiciragia although nĩ njiguaga andũ makiuga he mũnafanana tũirĩtu tũ nĩ tũhanaine so mũrĩ a baba ũmwe tũrĩ a baba ũmwe na mũlijuana aje rĩu rĩ kũmenyana rĩ ũguo ndakwa baba nĩ wa miji rĩ twamenyanĩire o hau family-inĩ twarĩ baba nĩ atambũrĩkĩte na nĩ atwarĩte atumia othe kũrĩ aciari koguo ti atĩ ena mũtumia wa mbere arabu kaminji kangĩ ahithĩte so akona mabibi wawili gũtiarĩ na kahitho wow how do you feel like mũciana hujurie Sera tũtanakinya ha gũka kũ dance how do you feel like mũciana cia ithe ũmwe kana moyanaga atĩa mũciana cia ithe ũmwe na ti ciana cia the same mother kĩanjiga ithuĩ tuoyanaga ta twĩ family onakorwo mami aitũ rĩu nguga atĩa mami aitũ erĩ nĩ marehaga ngũĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ ithuĩ tuoyanaga tũrĩ erĩ tũkauga atĩrĩrĩ inyuĩ mwenda kũrũa rwagai mwĩna kũu no ithuĩ rĩ tũkenderea kwendana na nokĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte wow that is very nice and encouraging mũikaraga mumĩte gĩcagi kĩmwe mamu wanyu na mamu wao mũikaraga gĩcagi kĩmwe kana
maumite itura rimwe azin gicagi kimwe no itura ti rimwe ni tari utore ongikorwo gikara Ruiru no cio ngi bypass no na ni to nguga ata ni gicagi kimwe no ti itura rimwe Aya Maria Ruiru ni example ni example haya mugikora mwakora muhana atia muciana ingi by the way ni gwitu turi atatu gwitu riu kwa mami wakwa riu yakwa mamu wanyu muri atatu turi atatu we niwe mukuru niene ni kihinganda Nigwa ndakwa gwitu ni muiru muno no ni kihinga no nyenda kuona acio ngi mahana atia riu mahana uguo haya riu maheni ndia me tuguthia atia guthio no tondu ndeto ici ni cicacire muno kwanyu muni igana irimu gwitu nakwa turi eri we niwe mukuru nini ni mukuru gwathire atia we wi muiru no kio ni mweru tuge mundu atokagi mwena wa mami wao mundu atokagi mwena wa mami wao koguo baba anyu ti mweru baba ti mweru tuge baba riu ni tuhanaine twi chocolate ithueri no riu mamu ucio ngi riu mami woyo ri ni mweru mamu witu bado ni chocolate riu ndatokiri mwena wa mamu ni haya riu ri ndeto ici cianyu ana nä ndarigwo nginya nä rä a baithaä ngå må rie nä ciaritå ha na nä nyonaga nä mweni karä njaga airä tu aingä må no makä ria no må kå rå gatagatä kanyu må rä eri yere ni må kå rå na mä kaigana må tigä te na mä aka ä rä wä na igara ha mä aka niä kä njugä nä ndä kuä mä aka ä ndakinyirie 16 harä a heragwo he kairä tu keherere nyina gathi kauma karega getha gathi kagethe waramano na kå u mbere so må tiganä te na mä aka ä rä haya nä mwakå ra mwathoma cukuru ä mwe kana cukuru totinathoma ĩmwe wona rĩu ũyũ nĩ mũkũrũ koguo na cukuru aingĩrĩte mbere yakwa so hamkusoma the same school tuseme tukianza tukusoma the same no tũgĩthianga twĩ primary no twathire tũkĩrehwo ĩmwe but sasa high school tũgĩtiganithio rĩngĩ ningĩ mũndũ agĩthiĩ cukuru ciake mwarĩkia high school high school rĩ niĩ ndathire NYS wait NYS ndina mukiria haha no arikirie niĩ ndarĩkirie NYS ngĩrĩkia training yothe ngĩkothi nĩ ndarĩkirie kila kĩndũ NYS arabu ũgĩthiĩ atĩa nĩ ũgũona wĩra nĩ ngoragwo na certificate ya kĩrĩa ndathomeire no wona thaa ici ndĩ into talent thaa ici ndamba kũthũngũthĩra andũ gũkũ na nĩ ũthũngũthaga wega mũno haya Sira rĩu wanjĩta Sira rĩ Sira ti ũyũ wakuire Sera oi nĩ ũkũnjoera wathomire kĩ we niĩ ndarĩkia form 4 rĩ nĩ ndahanaga bado njuĩrĩ alafu ngĩũka ngĩingĩra industry-inĩ mbere yake no igua ekire NYS rĩu niĩ ndokire ngĩingĩra mbere wake rĩu angorire nyingĩrĩte na niĩ ngĩmwĩka atĩ tũkĩingĩra ta family kũ dance gwakoretwo gwĩ thĩinĩ wanyu kana we nĩwe wambirie kũ dance nĩgetha ũkĩũbundithio ũyũ kũ dance tũkũrĩte ũguo kuma tũrĩ ora nini tondũ nĩ twathiaga rori-inĩ tũkaheo iheo tũkainũkĩria aciari ona me mũciĩ no rĩu gũka kũingĩra rĩu kĩrĩa biũ kũrĩa niĩ nĩ ndambĩrĩire ngĩingĩra nake agĩoka akĩnjoin nĩ oĩ kũ dance nĩ oĩ tondũ nĩ twadancaga bado twĩ ciana kaheo gift twanjiri gũthũkũma twĩ ciana wow that is very nice rĩu rĩ nĩ tuonaga nĩ mũinaga na aini aingĩ mũno makĩria na mũno makĩria aini a nyĩmbo ici cia mũthũngũtho mũgithi nini na ona gospel nĩ ndĩmuonaga gwokire atĩa mũgĩkinya atĩ rĩu nĩ mwakinya rĩu mwĩ aini anene tondũ nĩ njũĩ mũtiokire atĩ mũkĩrwo tũraina na mũndũ ũyũ tũraina na 90K o ũguo kwathire atĩa kenjuga nĩ karũgano kamũira tũcemania na naite mbere-inĩ rĩ tacemanagia na aini aingĩ mũno akwĩra we ũka tũraina kũndũ fulani we ũka nĩ tũgũkũhe nginya fĩa ũgathiĩ ũkaina magagũtigania kũu ndũrĩ fĩa ndũrĩte ndwĩkĩte atĩa we rĩ ũgakĩrarĩra Nairobi nĩ oĩ mũndũ okorwo nĩ Naikuru nĩ oĩ mũndũ wainũka nginya magũrũ wainũka nginya magũrũ na thaa icio nĩ mũini mũnene yes na nginya wamũhũrĩra thimũ na nĩ ahoririe rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa rĩu kamũira tũkinyĩre aini aya anene akũrũga Waithaka Samido twagereire maũndũ maritũ mũno no Ngai nĩ mwega nĩ twahotire kũmakinyĩra na thaa ici rĩu nĩ ithuaya
Wow, nĩ inyuĩ aya. Nĩ ithuĩ aya. Nĩ mũini ũrĩkũ ũngiuga anakũnyita guoko mũno hĩndĩ ĩyo wambagĩrĩria? Hĩndĩ ĩyo ndambagĩrĩria hena wa Mĩrũri. Wa Mĩrũri nĩ atũnyitĩte guoko mũno na mũndũ ũngĩ wetagwo Riri Saimo producer. Ũcio nĩ atwendirie mũno. Onokorwo yes nĩ twathiaga wĩra o kĩrĩa kĩnini kĩoneka ũkaiganĩra no nona nĩ arakwendia tondũ nĩ producer. O mũini oka aina studio yake akamwĩra niĩ ndĩna dancer wakwa. Koguo ũcio nĩwe ũkũinĩra ndũkũrehe angĩ kuma kũu na nja. Na Nitekei bado nĩ atũnyitĩrĩire mũno kũrũga. Andũ acio othe Ngai amarathimage. Amen. Before tũkinyĩte hĩba Nitekei tondũ hau nĩho ũhoro ũmatĩire mũno rĩ. Gwenda Reina akorwo okĩnjĩra atĩrĩrĩ, some of the challenges iria mũgeragĩra mũno makĩria mwĩta dancers na mũno makĩria dancers a ciana cia airĩtu. Okay. Ya mbere nĩ yoga. Nĩ twetagwo wĩra. Ũgetwo wĩra hau we wĩharĩiri ona ta rĩngĩ ona fare ũthire nayo nĩ gũkomba. Wa kerĩ wakoraga kũngĩ aini maragwĩtĩra wĩra no magakwĩra atĩrĩ no kinya ũnjĩkĩre ũũ nĩguo nawe ngũhe wĩra ũyũ. Marenda favor. Na rĩu nĩ mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ nĩ favor ya mwena ũrĩa ũngĩ tĩrĩa tũmenyerete. Na also nĩ twathia ona rĩu thaa icio tũtiamenyekanĩte koguo ona nĩ ũngĩathire stage ũgakora nĩ ũrarutwo. Yani ũrĩa mũndũ athiaga stage hau nĩ kwendio ũrageri kũ dance ũgakora nĩ ũraingatwo. No tuge Ngai nĩ agĩtũnyitĩrĩire so far so good nĩ tũgĩkoretwo tũnyitanĩte na andũ tu wega. Magĩtuonereri gacĩra magĩtwĩra ũũ nĩguo andũ mekaga na at least tũgĩthiĩ ũguo tũkiumĩraga. Wow. Sira nĩwe waingĩrire industry-inĩ mbere-inĩ na ũtanagucia sister yaku kana after kũmũgucia nĩ mũrĩ mwathiĩ maybe classes cia gũkorwo mũkĩ-dance kana nĩ inyuĩ mwĩbundithagia style icio ciothe mwĩyunangaga? Reke njuge ithuĩ nĩ ithuĩ twĩbundithagia ona tũtirĩ twathi classes kana gũthi kũrĩha nĩgetha tũrutwo gwĩka atĩ kũ-dance. Koguo ũcio nĩ ũndũ twaciarirwo naguo umĩte thĩiniĩ witũ. So mũthirĩ mwathi classes cia dance? Ndirĩ twathi classes onokorwo nĩ style ũyũ okaga akaruta niĩ nani ngabuata no na wĩ dancer ndũngĩrigwo nĩ ũndũ onokorwo aramĩrutĩra stage na nĩ njerũ rĩ niĩ nani ngabuata. Ũguo nĩguo rĩu tũkoragwo. My friend niĩ ndathara nĩ ngeragia kwĩyuna ngaiga aca nĩ mahĩndĩ aca nĩ mũrĩ mahĩndĩ. Tũtirĩ twarora. Tũtirĩ twarora tokorwo tũtirĩ ona ithuĩ tũtimenyaga ona inyuĩ. Rĩu rĩ ngwenda mũndarĩrie atĩrĩrĩ nĩ tuonaga mũinaga na Nitekei mũno makĩria. How did you meet with Nitekei? Nitekei twacemanirie gũkũ matũũra-inĩ no nĩ wana kũu gwitũ kwao nĩ Nyahururu na gwitũ nĩ Girigiri no na ti kũraihu. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mĩethere-inĩ yani mĩethere-inĩ ĩno ya gũka gũkũ rĩ twacemanirie gũkũ Tũrungu Bay tũkĩmenyana tũkĩanjagi gũthiĩ nake ona twamenyanire nake atamenyekanĩte onake tondũ twathiaga nginya Inoro nake tũkahoya nginya fare. Twakinya taũni tũkorania atĩrĩ rĩu Ngai tũgũthiĩ nake kũrĩa Inoro na nĩguo gwĩ kũraihu rĩngĩ nduthĩra kũrĩhia 300 mũndũ ũmwe onake ndarĩ ye mwenyewe nĩ twanji kũhotania wa 10 ga 50 tũkinye Inoro. Koguo Nitekei rĩ tumanĩti kũneneti atĩ oka o ũguo amenyekana na ũguo twanyitana. Twanĩrĩrie harĩa thĩ tũgĩũka twambambatĩrĩte ũguo. Thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa nginya thaa ici mũyaha? Kanjuge thabarĩ ĩyo nĩ nditũ tondũ mwathiaga nginya wĩra mũtirarĩhwo mũkainũka ũguo mũtirĩ mũrarĩa mũrakoma nja ndũrĩ gwa gũkoma. Ngai nĩ mwega thaa ici atĩ rĩu wikaraga ũrĩa ũrenda. Wow, now that 90K nĩ mũndũ wĩna igweta inene nĩ mũndũ tũrona nĩ arathiĩ nginya nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Yani nĩ mũndũ ũmenyekanĩte na Ngai nĩ amũrathimĩte. Mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa kana before tũkinyĩte hau rĩ akoragwo rĩu amwandĩkĩte wĩra like inyuĩ rĩu mwĩ dancers ake anywhere anaenda? Tuge thaa ici rĩ twĩ official dancers a 90K harĩa hothe arathiĩ either mũgithi either private events kake. Horo nĩ ta kuga inyuĩ o mweri yani ofisi yanyu rĩu yani ofisi yanyu rĩu o mweri mũkorwo mwetereire harĩa 90K iyo yani nĩ ofisi yanyu rĩu? Kũu nĩkuo ofisi gwitũ kũu nĩkuo tũroka nĩkuo twetagĩrĩra mũcara kũu nĩkuo tugeta rĩu kũu nĩ ofisi ũcio rĩu nĩguo wĩra wanyu ta ũrĩa mũndũ arokaga wĩra harĩa hangĩ arokaga. Wow, that is very nice. Mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa rĩu tondũ maũndũ nĩ macenjirie? Tuge thaa ici rĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte na harĩa Ngai atũkinyĩti mũtũrĩre nĩ ũkoretwo much easier tondũ kuma
ona rä må rä a naite arathi akimenyekanaga no ona ithuä noguo tå rathi tå kä ambatagä ra kinya thaa ici kina nä tå hingå rä irwo kä rä a mä aramano mä ingä more opportunities more places tunaitwa events mingi through uko twä brand kana badi nä anaiteke Ogo tuge thaa ici muturire ni uhuthite tutingĩ ũiganani na wa kabere mutihoyaga fare tutioya fare na tutiraraga nja eni wow muikaraga hamwe tuge tuikaraga area ĩmwe no mũndũ ena gwake koguo mũndũ ena gwake wĩna gwaku ena gwake yes mũrĩ ahiku cia kũhika tũtirĩ tũraria tondũ ndirĩ ndona mbũri gwitũ atirĩ mbũri tuonete koguo cia kũhika tũtingĩaria haku rĩu wewe haku niĩ nani nguga ũguo niĩ njuge ti kũhika hikĩte no nĩ ndĩhangagia ĩni na rĩu angĩkorwo hena mũndũ wĩ harĩa na ta rĩngĩ nĩonaga tũirĩtu tũtũ nĩ ngũcogotha kamwe kao hihi no moneka opportunity kana he mũndũ wĩnyitĩrĩirie we wĩ hau ũgĩcogotha ũmenye ũracogotha ũke na nia ya wĩra kana ya gũsupport kana kĩndũ kĩngĩ no atĩ ũroka kuga anga karĩa nĩ ngwendana nako anga karĩa ndauma he gathiĩ na ndũngĩona onake bange mana ikũmi wĩbange tereri tene ekuma na ndiĩ tarĩ eni oh my god mradi wakeigwa because tunapatanaga na watu ukaigwa tũirĩtu tũrĩa tũreyuna ngaiga no nyende kamwe kao ntondũ gũtiagaga andũ taci gũtiagaga imaramari gũtiagaga andũ you know rĩu rĩ tũtanaingĩra gũkũ rĩ kiugo kĩmwe mũngĩenda hihi kwĩra 90k niĩ 90k ingĩmwĩra ona ndikũmwĩta 90k reke ndĩmwĩte Simon Mwangi etagwo Simon Mwangi ndĩmwĩre Ngai amũrathimage tondũ nĩatũnyitĩrĩire mũno na ndĩmũhoyagĩre nginya Ngai mũno akonaga mawĩra kaingĩ tondũ ona wĩra na ithuĩ tũrarĩra hau by the way ndĩmwĩre Ngai amũrathime biũ nĩ gũtũnyitĩrĩra na ndakanatũrekie o ũguo twanjanĩrĩirie tũthi tũtwaranĩte nake nginya rĩrĩa Ngai akona yes wow we nawe kuga atĩa ndũkaugĩrwo niĩ naniĩ rĩ ũrĩa ingĩra Simon rĩrĩ Simon nĩ boss witũ nĩ Simon nĩ naitekei ũrĩa niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ no tũremwo kũmũrĩha na mbia kana ona tũremwo kũmũrĩha na kũmwĩra nĩ thengio no ũrĩa nguga nĩ atĩ Ngai nĩ arĩmũrĩhaga igũrũ witũ koguo gũtirĩ hĩndĩ akaga wĩra gũtirĩ hĩndĩ akaga mĩaramano na Ngai arĩmũrathimaga ũrĩa arĩthiaga wow asante sana ndiĩ ka hena ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo he ũndũ ũngĩ mũngĩenda kuga tũtanarĩkia hakuwe rĩu niĩ hakwa niĩ ta niĩ rĩ mwene rĩ by the way tũtanarĩkia rĩ by the way before tusahau mũndũ angĩenda kũmũhengera wĩra rĩ na kũmũnyitia angĩmũnyitia atĩa haya mũndũ no atũnyitie na namba ya thimũ kana ngũheana haya ya mbere nĩ 0795 773 155 0795 773 155 ĩyo no atũnyitie nayo ya mbere rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ akuga hake kana Facebook Angel Dancers Official twĩ hau haya nayo TikTok Angel Dancer 09 Angel Dancer 01 kana Reina Wairimũ no atwethe na tũboro kũu yes haya niĩ nani nderwo njuge ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ 0741 47 2232 njokereria mũico 0741 47 2232 na mwena wa Facebook ũrĩa mwerũ Angel Dancers Official nĩ ũgũtũkora hau ĩyo nĩ page itũ na nĩ official page mũtũ follow na TikTok Angel Dancers 01 na Angel Dancers 09 kana Reina Wairimũ koguo hau othe ũngĩtwetha ndũngĩtwaga asante hena ũndũ kuga tũtanaheana namba ũndũ ũrĩkũ ũcio ũndũ wa mũico rĩu niĩ ũndũ wa mũico ngugaga atĩrĩrĩ niĩ njĩre mafans aitũ othe ndĩmacokerie ngatho tondũ ona nao nĩo matũnyitagĩrĩra tiga nĩo tũtingĩonaga nginya mũtu tondũ nĩo matũmaga tũthiĩ wĩra ndĩmere Ngai amarathime mũno na mokage nginya kũrĩa tũrathi kũina maboro nĩgetha makamenya kũrĩa tũrĩ tũmũthĩ twĩgũkũcema Rũnji Rũirũ nayo Saturday tũgakorwo harĩa Cubura Maragwa mũikari wothe wa Maragwa Mũrang'a magatũkora kũu Saturday ĩni tũhũre mũgithi nginya rũcinĩ Reina hena ũndũ ũngĩ kuga niĩ rĩ nĩ mwacokerio ngatho na ũrĩa ngũmwĩra support ĩrĩa mũtũheaga mũtikanone tarĩ kĩndũ kĩnini no ũremwo gũtũhe mbia no ũremwo gũtwĩtĩra wĩra
but hiyo tu kuenda unatufollow ukaraikuira wiitu hiyo it is more than enough and we thank you. Na oria mwero o Wednesday mugenda gutuona handu ingi mwira sure bet mungitukora ni Ruiru Sema Lodge every Wednesday au mutingitwaga tondu nona no ndi mwire wa weekend na weekend wona totithia kundu kumwe but sasa hii ya leo ya Wednesday no kinya mutukore Ruiru. So every Wednesday mnakuanga hapa Sema Lodge. Yes. Asanteni sana. Na Saturday na kwa Saturday mwiga mugako kuria gwitu maragwa. Kuu ni kwa tukaroriria. Asanteni sana. Asanteni sana mwirori acio moikaine ta andu metagwo Angel Dancers na muno makirio makoraga mena mundu uikaine ta 90k kamso tukamacokeria ngatho muno makiria na we mwirori ngakuhoya na gitio witikire gukorwo ukima support agikorwo we wi muini na ni uretha dancers ni wakorwo ukiheo namba yao ya thimu ukorwo ukima support ni tuiritu tunini airitu mareyukiri na airitu marutaga wira mwega muno makiria na njoke ngucokeria ngatho cia mwanya niwe uthia na mbere na gukorwo ukirorera video citu na nguririkanagia kaingi na kaingi agikorwo wiroragira video citu tari ura subscribe ukahinya notification bell uka-subscribe na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugakorwo ukiri wa mbere ukorwo ukimiambukira na kuma goko kundu kuikaine ta Sema Lodge goko ni Ruiru county ya Kiambu ni njitagwo Nyarari ya Murang'a twathie mugithi ta dancing kamwe ya hakwa sa tuthane